Turuma igĩrĩ cia ngombo ya HELB kũrĩ arutwo a mwaka wa mbere a university. Na onjoria na ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtara hathara nene kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩici ũrĩa wĩhĩrĩirie mwena ũyũ mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Ngakwĩhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ ngĩkũrehera. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi mwarĩ wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na kũrĩa Meru, na kũrĩa mbunge ya Senate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yambĩrĩirie gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa ngavana Kawĩra Mwangaza, na kũrĩa arũgamĩrĩri a wadi a kaunti ĩno ya Meru morĩtie Senate ĩkorwo ĩgĩkindĩra kũhagũrwo gwake na nĩguo kũnina ndũgamano cia ũtongoria iria cikoretwo kaunti-inĩ ĩno ya Meru. No ona gũkĩhana ũguo, ngavana Kawĩra Mwangaza nĩ kũgerera wakiri wake nĩ agĩire kĩene thitango ici ciothe iria cimũkũrĩire maitho, akiuga atĩ citikinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho kũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩeherio. Cira wa kũhagũrwo kwa ngavana wa Meru Kawĩra Mwangaza nĩ wambĩrĩirie gũthikĩrĩrio ũmũthĩ mbunge-inĩ ya Senate, na kũrĩa akanire thitango ciothe mũgwanja iria imũkũrĩire maitho. The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the seven charges? Guilty or not guilty? Not guilty. Kũgerera mawakili ao matongoretio nĩ Mũthomi Thionkoru, arũgamĩrĩri a wodi ya kaunti ya Meru nĩ morĩtie maseneta makindĩre kũhagũrwo gwa Kawĩra ta ngavana wa Meru, makiuga ũtongoria wake nĩ ũkĩrũkĩte mĩhaka na kũhanda ngahĩha kaunti-inĩ ya Meru. We are asking you to borrow from Nicholas I of Russia in 1825, 1826 to prove that the Senate of the Republic of Kenya can actually do things properly by impeaching a rogue governor. Thionkoru nĩ ongereire kuga Kawĩra nĩ koigi ũteragwo na ndangĩcenjia, na ũguo kũria maseneta matikaheneke nĩ kwĩnyihia gwake ta ũrĩa ekire mwaka mũhĩtũku rĩrĩa arĩ na cira ta ũyũ wa kũhagũrwo. In short, she will come to you looking as meek as a lamb. But we are, luckily we have lived through the experience, Mr. Speaker. Our message to the Senate is if you acquit her this time, she will walk out this door and it will be kaende kaende, kyusera kyusera. Whatever will be, will be, I don't care, na liwe liwalo, and Meru will be back to the perpetual endless crisis. Ona kũrĩ ũguo, Kawĩra kũgerera mawakiri ake matongoretio nĩ wakiri Elisha Ongoya nĩ agĩire kĩene thitango ciothe iria imũkũrĩire maitho, akiuga wĩira ũrĩa ũtemanĩtio nĩ mbunge ya Meru ndũkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Evidence is not counted. Evidence is weighed. Eventually, put this evidence on the weighing scale and come to a consensus conclusion that can we, in good conscience, remove a fellow citizen from the high office of governor on the strength of the material presented before us. Oho Kawĩra nĩ akuruhanĩtie kũhagũrwo gwake na itũmi cia gĩũteti kaunti-inĩ ya Meru, rĩu akĩũria maseneta matigetĩkĩre kũhumbwo maitho nĩ itũmi cia gĩũteti magĩkinyanĩria itua rĩao rĩa mũthia. Four things belong to a judge: to hear courteously, to answer wisely, to consider soberly, and to decide impartially. If you do that, she asks for no more favor. The chips will fall in their place and she will naturally be vindicated. Cira wa Kawĩra ũrathikĩrĩrio nĩ seneti ĩrĩ yothe, kũrĩa maseneta mauma na mweke wa kũũria mawakiri na aira ciũria, kũrĩa ũmũthĩ aira a mbunge ya Meru nĩo mekũhũngagwo mahũri, arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ Evans Karia na Paul Mwaki Aremi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũramata wendia wa njohi kaunti-inĩ ya Meru. Governor, where she pleaded not guilty. Hamwe na thitango iria Kawĩra athitangĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na indo cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na kwandĩka andũ wĩra hamwe na andũ a nyũmba yake ategũkuruhania bodi ya wandĩkani ya kaunti ĩyo. Forwarded to the Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Aya nĩ cira ũrĩa ũkĩambĩrĩirie wega, nĩtũgũthiĩ tũgĩkũrehagĩra ndeto icio thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, igeranio cia KCSE nĩ cingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri othe a igeranio gũkorwo mategwĩka mahĩtia ma kũingĩra ceceni-inĩ iria igeranio ici cigĩtwo marĩ na thimũ cia moko, tondũ nĩ mũgarũ na watho wa igeranio. Gwa kahinda kau andũ arĩa othe marĩ kana andũ arĩa othe marĩ na matanya ma gũkorwo makĩiya igeranio no mathiĩte na mbere na kũrutĩrwo mũkana gũkũ ministry ya gĩthomo ĩkiuga atĩ mũthenya wa Jumatatũ ũrĩa thirikari yauga gũgakorwo gwĩ thigũkũ, igeranio no cigathiĩ na mbere. Thikũ ya kerĩ ya igeranio cia KCSE, maabitha nene kuma ministry-inĩ ya gĩthomo nĩ mathire na mbere na mĩhang'o ya kũhingũra container cia igeranio, o ũndũ ũmwe na kũnyabara ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithagio na mbere. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang auma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi mwena wa Kibra gũkũ Nairobi, kũrĩa arutire mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a igeranio igũrũ rĩgiĩ gũcererwo gwĩkinyia ceceni-inĩ cia igeranio, akiuga nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho kuona ũguo nĩ kuna watho wa igeranio na kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao ũrĩa mehokeirwo. It is only that these funny friends of ours in the social media, while we are doing our exam, we are already 1.5 hours into it, they are celebrating posting, and that is where our colleagues who are supervisors and invigilators, what that tells us is that there is somebody in our process who is betraying our process. We have a depository where everybody deposits the phone and we move around. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 10 nĩ maikĩtio ngono arĩa kũrerĩkana maretuĩte gũkorwo marĩ na maratathi ma igeranio ici gũkũ ministry ya gĩthomo ĩkĩranĩra kũrutithania wĩra na ministry ya ũkinyanĩria nĩguo kũnina ciĩko cia wĩkinaĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And I can assure all of us again that quite a number of these sites have been brought down. We are engaging with other jurisdictions to deal with some of the social media sites that require an extended engagement. Kipsang augĩte igeranio ici no igathiĩ na mbere tarĩki 13 kiumia twerekeire, ona thengia wa thirikari kwanĩrĩra mũthĩ ũcio gũgakorwo arĩ thigũkũ ya kĩbũrũri ya ũhandi wa mĩtĩ. Having consulted with our colleagues, we are all agreeing that it will not have any impact on our examinations. We shall proceed with our examinations on the 13th. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mwena wa Kapsoya kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Minister wa Thothaĩti Simon Chelugui nĩaugĩte ministry ya gĩthomo hamwe na ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ igũkorwo ikĩng'ethanĩra na arĩa othe megũkuruhanio na ũici o wothe wa igeranio, akiuga thirikari ndĩkunĩra ritho watho ũyũ ũkiunwo. As a government, we are committed to ensure we deliver credible results. This will mean we will not condone and we will pursue any person who want to undermine such a great exercise in our country. Kũhana ũguo, ministry ya gĩthomo nĩ yugĩte mĩtaratara yothe ya igeranio nĩ ĩgathĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciatabanio na njĩra ya waragania rungu rwa ũrangĩri mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke thoko, no nĩ ngũcokereria thutha wa ndagĩka ĩtarĩ kũnene tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, Kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial star 811 star 614 hash. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ aranĩire ũgitĩri wa kũigana kahinda gaka ka mambura ma thigũkũ, akiuga atĩ honge cia ũgitĩri cirĩ cemba wega kũng'ethanĩra na arĩa othe mangĩkorwo na matanya ma gũkorwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu, Kindiki ningĩ nĩ augĩte atĩ gĩcigo kĩa Lamu East ũndũ ũmwe na Lamu West nĩ mekwamũkĩra maabithaa makĩria a ũgitĩri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ 10, kwa kahinda ga thikũ 10 ciũkĩte, nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri. Akĩaria arĩ mwena wa Lamu East, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki eranĩire kũgacĩrithio kwa ũgitĩri kona ciothe cia bũrũri. Kindiki, ũrĩa ũgũcemanĩtie na atongoria matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, maiguithanĩirie ũrũmwe na ũnyitanĩri nĩ igũthingatithio mwena ũyũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ. Na leo hii tumetoa ilani kwa mujibu wa sheria ya kupigana na magaidi ya watu 19 na makampuni ambao tunashuku yanahusika katika kuendeleza mambo ya ugaidi katika taifa letu la Kenya. Na kwa mujibu wa kipengele cha 3 cha sheria ya kupigana na magaidi, hao watu ambao wamepewa ilani na Inspector General wa polisi wako na siku 7 ya kujieleza. Hamwe na ũguo, Kindiki eranĩire ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe namba ya maabithaa a kũiga ũgitĩri nĩ ĩkuongererwo mwena ũyũ, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa marĩ na matanya ma gũthararia thayũ wa mũingĩ. Taweka mikakati ya kusawazisha jamii zote hapa ili watu wetu wawe waishi kwa amani, na vilevile kuhakikisha kwamba mizozo midogo midogo ambayo ni ya kawaida inayotokea katika baina ya jamii mbalimbali, kuwe na namna kupitia wazee wetu kusuluhisha. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria kaunti-inĩ ya Turukana nĩ mekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI kaunti-inĩ ya Nakuru nĩguo kũhũngwo mahũri kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo mũhaka-inĩ wa kaunti ĩno na kaunti ya Pokot. Time government wants us to shed light on any investigation, we will appear and we will do it. Ona kũrĩ ũguo, atongoria aya maugĩte ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ngucanio cia mĩgũnda. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Turukana akĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ici igĩrĩ. The recent KCPE examinations, some students did not do exams in their home areas. They were vacated to other safer places to do exams. And you expect those children to perform with the Nairobi children, with Mombasa children? It is unfair. Let's stop inciting people that this area is yours, this area is yours, every now and then, until when? Even if it's politics. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tukiuma mwena ũcio, aikari a Maragwa matongoretio nĩ mũmbunge wao Mary Waithera na atongoria kuma mwena ũyũ nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩkũmithia ciĩko cia OCS wa ceceni ya Sabasaba na maabithaa ake a borithi kuma ceceni ĩno cia kũmetagia ihaki rĩa ciringi 5,000 handũ ha mũndũ gwakorwo agĩkinyio igoti-inĩ anyitĩkana kana mũndũ anyitĩkana na mahĩtia ndagatwarwo igoti-inĩ agakorwo akĩruta ciringi 5,000. Matongoria ningĩ na aikari nĩ maugire nĩ mathire nginyagia ceceni ĩno ya borithi makiuga atĩ no nginya gũcenjie, kwaga ũguo matigũtiga kũrũrũngana. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩrũgamire taũni-inĩ ya Thabathaba mwena wa Maragwa thutha wa mũmbunge Mary Waithera wa Maua gũtongoria mũingĩ mũrũrũngano-inĩ wa gũkĩrĩra OCS wa ceceni ĩno ya Sabasaba akĩrĩkana akoretwo akĩoya mahaki kuma kũrĩ mũingĩ. Mateta ma mbere nĩ ma ene irabu arĩa mathĩtwo maneanage o kĩrabu 5,000 nĩguo metĩkĩrio kwendagia nginya mathaa marĩa makananie, gũkũ atumia a thoko magĩtio 2,000 thutha wao gũikio ngono makĩrĩkana nĩ marĩte mĩarĩro kũrĩa gũtagĩrĩire na gũkorwo na maratathi ma mĩnyore no handũ ha gũkinyio igoti-inĩ magetio mbeca. Usalama ni haki yetu na haturudishi pombe haramu. Muende mupigane nayo Ishangai au Kiamitei au muende mkiendanga. Asubuhi juzi tu wakijua tuko na maandamano, akaletewa maguo na familia na kawakambiwa lazima watoe 5,000 na ile ilikuwa kwa mfuko walikuwa wamepora. Kumana na mateta maya mũmbunge ũyũ hamwe na MCAs erĩ nĩ matongoririe aikari nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Thabathaba kũrĩa maheanire mateta mao na thutha ũcio gũcoka kũingĩra nginyagia thero na kũrĩa makorire mwanake ũranyitĩtwo na kũhũrwo mbara ya ndũmbio na gũcoka kũhingĩrwo thero-inĩ ĩno thutha wake gũtwarwo thibitarĩ no maabithaa aya. Kama nguvu ya serikali hii iko kwa mwananchi, hata William nguvu yake ni mwananchi. Ihoya rĩa mũingĩ na atongoria aya nĩ atĩ OCS ũyũ na maabithaa arĩa magwetetwo gũkorwo magĩtia mũingĩ mahaki mathamio kuona nĩ matororoketie atĩ mũthuri ũmwe arokeirio thimũ nĩ abithaa wa borithi akĩmũria kamũrĩha thirĩ wa ciringi 7,000 rĩ thutha wa mũthuri ũcio gũtiga arĩha 3,000 kũrĩ abithaa ũyũ. Watu wako wanaitisha change na watu wako wanaitisha balance. IG ikome. Hawa watu wako wamekuwa treasury, wamekuwa law court, wamekuwa judge, wamekuwa magistrate, wamekuwa prosecutor au wamekuwa nani? Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩeranĩire kwambĩka ũthuthuria akiuga ndagwĩtĩkĩria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio. Mtu wa boda amekaliwa na mafuta vibaya. Haki ya Mungu ni nini ingine unamuitisha? Afadhali uwaite mkutano miambiane ni masharti gani hawajafikisha. Maya mahanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa OCS wa ceceni ya Ruai gũikio ngono ũtukũ wa gũkĩa ira nĩ maabithaa a EACC thutha wake gwĩtia andũ arĩa maranyitĩtwo mwena ũcio ihaki rĩa ciringi 5,000 o mũndũ. Kama hakuna kitu itafanyika, hata next week tuko na maandamano ingine. Wakĩigua kamũhuo ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Aya, tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Murang'a, onjoria taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga marathiĩ na mbere na gũtara hathara, na ũũ nĩ kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwahĩrĩria mwena ũyũ. Kũringana na onjoria aya, marakora nduka ciao ciyĩtwo indo ciothe na ekinaĩ aya marathiĩ makarũkia mabati na kũingĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ, nakuo kũrĩa thoko-inĩ atumia marakora matunda mao maiyĩtwo, ĩndĩ ona mahũra riboti kũrĩ maabithaa a borithi gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩa ũrahanĩka. Taũni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩgĩkũra na gĩkĩro kĩnene kĩwonjoria, no ũrĩa ĩrakũra onjoria no gũkaya kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ. Lucy Dorcas nĩ mwonjoria taũni-inĩ ĩno na nduka yake ĩrabunjirwo igũrũ mabati-inĩ nĩ ekinaĩ arĩa maraiyire indo ciake cia kwendia, akiuga rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ekinaĩ aya maramũnyamaria. Na reke njuge kuma ndokire Kagumo rĩ nĩ rita rĩa gatatũ kũiywo, njiyĩtwo merĩ nduka-inĩ na ngacoka ngakorwo nyũmba. Reke tuge rita rĩrĩ ndĩraiyirwo ona nĩrĩo kĩmũhuko ninĩtwo biũ. Rũrũ noruo rũgano rwa Paul Nyaga na John Mũriũki arĩa nao ekinaĩ aya marabunjire nduka ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ na marethara na indo ciao. Area ĩno nĩ tũkoretwo na ũici maita maigana ũna. Last year nĩ ndambĩrĩirio gwakwa gũgĩtemwo igũrũ, gũgĩcokererwo nduka ya Kibe. Security ti njega ona hanini. Niĩ ndaneiywo, ndanokĩra rĩmwe ngakora nduka yakwa ĩ empty, ĩtarĩ kĩndũ ona. Nĩ ndeto ĩtigĩte onjoria aya magĩtara hathara kuona maramba kũrenga thitima nĩguo kamera cia CCTV itikamone, kwa mũhiano nduka-inĩ ĩno ya thimũ kũrĩa matigire makua thimũ iria ciendagio. Ahũri a biacara gũkũ ũguo matũrĩte manegenete nĩ gũkorwo mũndũ atiga biacara yake ĩ njega, kĩroko gĩũka wakora nyũmba ĩyo nĩ ĩbunjirwo mabati na kũingĩrwo na kũiywo. Mwena-inĩ wa thoko kĩrĩro no ta gĩkĩ, atumia magĩkaya matunda mao kũiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno nĩ wĩi tondũ o mũndũ aitũrũra mĩrigo yake agĩũka rũcinĩ nĩ arakora mũrigo wake nĩ mũtabũre no akarigwo nĩ eka atĩa na nĩ athikũ na nĩ uga atĩa tondũ ndũmũnyitu. Iyagwo nginya ũtukũ gũkaga nginya mũndũ ũngĩhota gũikaria. Ta rĩu tũraiyirwo macungwa, kwĩ hĩngĩ rĩngĩ tũraiyĩtwo gĩtũngũrũ, ngũnia ng'ima, tũkarigwo gũkũ gũgũikara atĩa. Onjoria aya maugĩte ona mahũra riboti kũrĩ maabitha borithi gũtirĩ makinya o mothe maratacũkio, makiuga maabitha borithi nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, rĩu makĩhĩta wona maikia mũndũ ngono akĩiya megũkorwo makĩoya watho moko-inĩ. Ũkona nginya andũ nĩ maratunywo nginya thimũ, no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ borithi cia gũkũ ũguo Kagumo itũrĩte indebi tondũ nginya nĩ mabũragwo nĩ raia, na ũkona nginya mũthigari ũcio ũguo aroka e mũrebi, rĩu ũkarigwo mũthigari e mũrebi angĩgũteithia atĩa. Ndĩtherĩirwo bara indo cia 500,000 na tweta borithi cianire mathaa merĩ itarĩ iroka, aici acio nĩ mabondire kũra na magĩkua indo cia makĩria 500,000. Boya thirikari ĩno no gũtwamĩboya ithuĩ ithuothe thoko ĩno ya Kagumo ĩtũbe ũgitĩri tondũ tũtirĩ ithuĩ na ũgitĩri ona banini ona banini. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Na tukĩrĩkĩrĩria na ciĩgiĩ iharo-inĩ, ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ ugĩte atĩ kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũcokia riri na kũrĩa morĩtie macambĩki ao makoragwo makĩgũra tiketi kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Makĩaria ningĩ nĩ macokeirie ngatho Minister wa ICT thutha wake gũkĩheana mbathi na ĩrĩa magakorwo makĩnengererio mũthenya wa Jumamothi mbere ya ngucanio yao na Murang'a Seal. Bus is an Isuzu bus. Body built by master bodybuilders in Manzoni in Nairobi, but the sellers are General Motors. I will not talk about the price. That will be talked about by the Honorable Cabinet Secretary, Eliud Owalo, on Saturday. It is a 42-seater bus, so that there are only 42 with 5 first class, like business class, seats near just behind the driver. As I say, we'll be playing Murang'a Seal on that day. The match tickets will be sold online. I want to emphasize this. Match tickets will be sold online, and Mike will be talking about it because he will be handling the his. We have engaged tikiti.co.ke, so we'll be selling tickets at tikiti.co.ke. Na hau niho tũgũithĩranĩria mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ macio na mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra ithaa-inĩ rĩa thaa 3. No kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Tuma na Wangũi, ngena hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana boi-inĩ tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ o ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Ndumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nikachukua mimba nikatoa kwa bedi, nikakaa ikafura ikafura kidogo kidogo, damu ikatoka. Vile damu ikatoka, nikaona tu si uchungu, nakaa tu nafurafura uchungu kidogo kidogo. Saa zingine si uchungu, Mimi nakuwa tu nakaa tu nafanya kazi vizuri, kukula ni sawa. Na nyumbani hakuna chochote, hata mbuzi hakuna, nyumbani ni shida, hata kitu ya kukula ni shida. Nimepitia uchungu sana, naomba tu Mungu nipatikane pesa tulee kitu. Mimi ni sura mbaya kama umbwa, afadhali umbwa. Mwiroreri umuthi twi West Pokot, umuthi tuthiaga Kenya ng'ima na tutiroraga lugha ĩrĩa mũndũ araria. Umuthi twi West Pokot kũndũ gwĩtagwo Kapenguria. Nĩ mũĩ ũhoro wa Kapenguria 6? Unajua huku ndio Kenyatta alikuwa amefungwa. Unajua historia? Unajua penye alikuwa amefungwa ni wapi? Sijaingia huko ndani lakini Unasikianga na pale ndani. Huko ndio Kenyatta alikuwa. Unasikia Kapenguria 6? Sasa Kapenguria inaunda history ya Kenya. Iko West Pokot. West Pokot imeshikana na Turkana. Na ile side nyingine nyingi imeshikana na ni Baringo ama na Laikipia imeshikana Marakwet. Bado tu na Baringo. Na Baringo. Na huku ndio wanapigana Pokot na ndoya ĩngĩ na Turkana. Mekaga keto wrestling mũno, matunyanaga ng'ombe mũno. Magoretwo maica mao. Ndĩrarĩ Turkana ndakorire magĩkĩangĩrwo nĩ OCS. Wakĩra haha nĩ mũkũragwo. Twakomire hau bara. Mũthenya ũcio ndamenyire mauma area ĩyo. Ũyũ nĩ maica mao. Na ngĩrwo biacara gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia. Anyway, ũmũthĩ njũkĩte kuona mũirĩtu wĩtagwo Lydia. Ena mĩaka 23 na nĩ arwarire 4 years ago. Atĩ maire nyama kũrĩa. Kwao nĩ kũrĩa thĩinĩ West Pokot, tũtingĩthire tondũ kwĩna mbura, kwĩna haro, ndamera aca. Na tondũ nĩokĩte gũkũ nĩ okaga gũkũ nĩguo athiĩ thibitarĩ rĩ, no tũgwĩkĩra o gũkũ kwa brother yake. Na rĩu harĩa tũkinyĩte twĩna ngiri 40. Marenda ngiri magana merĩ ma 50 tondũ nĩ public hospital, nĩko arathiĩ kũrĩa kĩrĩa, Eldoret referral. Mendekana ngiri magana merĩ ma 50. Twĩna ngiri 40 rĩu. Tũrĩu tũrĩhe ngiri igana rĩmwe, ambe ekwo surgery ciothe tũkarutaga baadaye. Ndamwĩra tũroraga kĩrĩa mũndũ araria. Mũirĩtu mũnini wa mĩaka 23 anjĩra kiugo ndaigua kũrĩra, anjĩra atĩ niĩ nderora ndĩrona ndĩ waci gũkĩra ngui, ndĩ mũcong'i gũkĩra ngui. Ndamwĩra ndũkamake. Ndamuonia mbica ya Jennifer ndĩ kũrĩa Jinja. Jinja, Jennifer arĩ na growth nene gũkĩra ĩno. Ũyũ nĩ mwega nginya to nginya ritho rĩrĩ oho. Ndamwĩra nĩ akũhona, tũkwanjia na mahoya na mbica nĩ cikuonekana tũmũtware thibitarĩ. Rĩu tũroraga kĩrĩa mũndũ araria, nĩ mũirĩtu mũnini, no nĩ mũirĩtu, ta mũirĩtu waku, no akorwo ye sister, no akorwo mamu wanyu. Ndĩrenda ũmũthĩ wĩkĩre iratũ cia mũirĩtu ũyũ. Ena kana kanini ka mĩaka ĩrĩ. Haha nĩho akinyĩte. Brother yake nĩkĩo arutaga, ena mĩaka 30, nĩkĩo aumire kũrĩa thĩinĩ oka arutaga wĩra wa mĩako gũkũ. Rĩu wĩra ũcio nĩ ũremwo tondũ nĩkĩo aratinda akĩmũtwara thibitarĩ. Na ũguo ndara concentrate. Amuonire akĩanjia kũrĩra. Nginya akĩremwo nĩ kũrĩa. Tondũ amũtigĩte mũciĩ ena kanyamũ kanini mũno. Atĩ arĩire nyama kũrĩa reserve. Arĩa nyama rĩ, gũtirĩ toothpick akĩoya kamũigua, agĩruta, akĩigua nĩ etheca, akĩigua kamwĩthũa. Mũthũa ũgathire ũguo. After wiki igĩrĩ, kanyamũ gakiumĩra. Ũguo ũguo mweri, mwaka ũgĩthira, yarĩ nyamũ nene. No mekũrĩa mũgate, gũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Mamu wao nĩ agũrũkire. Rĩu akinyĩte haha. Nĩ tũronire ndagĩtarĩ, nĩ mbia cirendekana. Twĩna ngiri 40, twenda ngiri magana merĩ ma 50. Paybill number no ĩrĩa ĩrĩa. Account ũkandĩka Save a Life. Na Ngai akũrathime akĩrũgama na mũirĩtu ũyũ. Naitwa Clement Kuriakapel. Sasa shida ya sema wacha nichukue toothpick.